na ria kwajitagwo Maina Kihumo mucera wa Barea Mutaimiri Mathe ndo Mwangi nake Maina ni awa na thini wa mohoro maria turikitie kumathirwo ni andiki aito mohoro gitau na tugukorwo tugikumenyithia bũrũri athie na mbere na gũgĩtambũrũkia ciĩgiĩ maũndũ megiĩ ũtongoria o ũndũ ũmwe na maũndũ megiĩ ũteti na mũikarĩre wa kawaida. Tukiambĩrĩria nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ ambĩrĩirie icera rĩake rĩa thikũ 5 gũkũ kaunti ya Nairobi na kũrĩa gũkorwo agĩcemania na andũ matiganĩte ũndũ ũmwe na aikari a Nairobi kumaririkania ũhoro wĩgiĩ ciĩranĩro o ũndũ ũmwe na wĩhotori wake harĩ ũruti wa wĩra. Riboti ĩno tũgũkorwo tũkĩamũkĩra ndagĩka itarĩ coho nĩ tondũ mwandĩki witũ Mwaũra wa Ndung'u nĩ ũrarũmanĩrĩra na president na nĩ egũkorwo agĩtũmenyithia marĩa maragĩthiĩ na mbere na gũkĩyumĩria gũkũ Nairobi. Kũngĩ nakuo nĩ atĩ arutwo na aciari thukuru-inĩ wa anake wa Kairi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo mathiĩte na mbere na gũtara hathara thutha wa ndomu 3 cia thukuru ũcio kũmunda mwaki hwaĩ wa ira na gũthararia mathomo. Mwaki ũcio ũrĩa ũtarĩ ũramenyeka kĩhumo kĩaguo ũrambĩrĩirie gũtamba mathaa-inĩ ma thaa 11 ĩndĩ ũracoka ũrahorio nĩ thima mwaki kuma Kiambu. Aciari rĩu marenda kĩhumo kĩaguo gĩkorwo gĩkĩenjerwo na kũmenyeka nĩkĩ kĩrarĩire kĩrĩa kĩngĩ. Matthew Ndung'u arĩ mwena ũcio nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Nĩ mo matigari ma mwaki thukuru-inĩ wa anake wa Kairi gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo ũrĩa ũtigĩtwo ũtarĩ na andũ mũithatu thutha wacio kũhĩa na makĩria ma arutwo 200 magatigwo matarĩ na handũ ha gũkoma. Mwaki ũcio ũrerĩkana ũrambĩrĩirie kuoneka ũgĩtamba mathaa-inĩ ma thaa 11 ũndũ ũrĩa thengia ya kũhũra arutwo ũramakirie aciari na njĩra nene na arĩa marekinyirie gũkũ ũtukũ kũrora ciana ciao. Oka nĩ nyambire kũhũrĩra principal thimũ ndamũria kũhana atĩa njĩra no mwaki no mesa ndamwĩra aca nĩ ngũka nĩguo confirm tondũ aciari nĩ marahũrĩra thimũ. Ndoka twaria nao na manjĩra ciana ciĩ safe gũtirĩ mwana mũhutie. Nĩtwakena tondũ thĩinĩ wa kĩũndũ kĩu gĩothe kĩahanĩka gũtirĩ mwana wa hurara. Irie ngatho nginya mũmbunge wa Gatũndũ North tondũ rĩrĩa ũhoro ũcio umĩrire ahũrĩrwo thimũ atũhũrĩra thimũ twahũrĩra community neighbors arĩa mauma ho gate yahingũrwo mambĩrĩria kũhoria mwaki firefighters ngĩkinya rĩ nao makorwo manyitanĩire kũhoria mwaki. Ona gũtuĩka gũtirĩ mũndũ ũragurarire mũtino-inĩ ũyũ aciari matarĩirie hathara ĩrĩa matigĩtwo magĩtara amwe arutwo aingĩ matinahonokio indo ciao iria irarĩ ndomu-inĩ ici. Ngai ngatho gũtirĩ mwana wahĩa gũtirĩ mwana wa umia ona okorwo indo nĩ ciahĩa Ngai no ekũheana mbia na no ekũheana ũhoti na aciari othe Ngai nĩ ekũmarathima nĩgetha matuĩke a kũheo pesa magurire. Lakini hata kabla ya kufika nikapata ujumbe kwamba hakuna mwanafunzi hata mmoja ambaye ameathirika amepata kuchomeka. Gũkĩrĩ ũguo rĩu aciari marahoya kĩhumo kĩa mwaki ũcio kwenjerwo na mũtaratara wa mathomo gũcokereria kũgathĩkwo nĩguo arutwo matigate mahinda rĩrĩa arunao mathukuru-inĩ mangĩ mathiĩte na mbere na gũthoma. Aciari magĩthiaga na mbere na kwĩyumĩria kũng'etia ciana ciao ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo kwenjera kĩhumo kĩa mwaki ũyũ kuma thukuru-inĩ wa anake wa Kairi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu. Rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Tũgĩtigana na riboti ĩyo nĩ atĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC nĩ ĩteteire itua rĩa gũteanĩria makĩria ma macini 45,000 cia KIMS na kũgũra ingĩ njerũ mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 makiuga nĩ ihĩtũkĩtwo nĩ mahinda. Mũrũgamĩrĩri mũnene Marjan Hussein niwe wĩrĩte kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ kĩgĩna atĩ macini ici ciagũrĩtwo mwaka wa 2017. Tũkorwo tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe mwena ũcio nĩgetha tũthikĩrĩrie ndeto ĩno. 6 billion. We have a listing of those lawyers, but the issues were basically in relation to election petitions. Out of it, I think there is 502 million for presidential petition, and the rest is basically the other positions. We for those fee notes we normally we capped them for county assembly, for member of National Assembly, for Senate, women rep, for Senate and for governor. We have capped them. So
they will charge us according to those rates and not more than that. But also within that also there are those ones that are in relation to advocate remuneration order, whereby the ARO only gives the base, it doesn't give the ceiling. So the lawyers charge depending on the efforts involved in actually handling those cases. You'll also see them there. But we'll provide a listing of the same chairman of who are these lawyers, what cases did they do, what did it involve, and what was the amount that they charged. There was something on activity of corruption prevention. I'll ask for you to handle that. Civic education, I think I've already talked about. There was a question on legal fees, whether it factored costs. I think that one we already addressed. We said that the costs that we indicated as what the chief executive officer is likely to be taken to court is actually part of the pending bill that is shown for legal fees. Then there was the issue of legal reforms budget. What is it all about? The legal reforms is informed by how effective our laws were in terms of managing previous elections. So when you look at them, we see that there are gaps. When you do the post-election evaluation, you see that there are gaps in terms of the law that we used previously. Then we come up with suggested amendments to those laws. So usually it involves some cost elements, because it is likely also people-driven, you need to meet the stakeholders in order for you to agree on those amendments, which also includes Parliament, the Senate, and the National Assembly. We have to take them through what are these amendments. Like, for example, the ones that were proposed through NADCO, most of them are actually had proposed them. Those are part of the legal reform. So they are meant to ensure that as we go to the next election, if there are any gaps that are there, we address them. So that is the cost that we've reflected there is in relation to that. Does IBC have legal counsel, and what is their role? Yes, we do have a legal counsel, but they are very few. I think they are less than 5, including the director. Other than providing counsel to the commission and the secretariat, they also sometimes also participate in defending the position of the commission. Right here, all of them, including the directors, are also involved in some cases whereby we are sued and they are the ones who are representing us. But during election, we have numerous cases, and 5 of them cannot be able to manage those. So in those circumstances, we normally pre-qualify lawyers who will represent us throughout the country on those election petitions, including constitutional petitions. So yes, we do, but they are not enough. And keeping too many lawyers for the purpose of our process, defending the commission may not be a feasible solution, because you only need them on a need-to-do basis. So at that time, when you need more lawyers, that's how we have been able to work. And if you look at the cost previously compared to now, we have reduced the cost. One, because of capping of the cost. Previously, it was not capped, and therefore it was very easy for lawyers to charge more fees. But for now, at least for election petitions, those ones are capped. So you can't go beyond what has already been capped. Tugitigana cio cia kamiti ithuru mihaka ni ati gikundi kia atumia mainjinia ni mathingatitwo gukorwo makiyukia mieke ya utongoria undu umwe na kwiyumiria kunyita itemi hari ukinyaniria wa tabarira cia ukoria na uthi wa nambere wa bururi. Akiaria thutha wa gikaro na kiama kia mainjinia bururi-ini AK, mutongoria wa kiama gia People Liberation Party Martha Karua ni hinyiririe bata wa mainjinia atumia kuonekana makinyita itemi mieke-ini ya utongoria wa bururi. Mwenini wao mainjinia atumia aria marari gikaro-ini giki ni mathingatite thirikari kumakuruhania hari ukinyaniria wa tabarira cia uthi wa nambere. Just like democracy and other leadership, development is not a product that you can buy, I did say. It is a process. And for us to develop in Kenya and Africa, we have to domesticate our development.
Nobody will come from anywhere to do development for us. We can have partners and those who will support us in our process, but we must take the lead in doing our development as a country. We must step up to accelerate action so that engineers are on the decision-making table to engineer our present and our future. Engineering is not just about structures. It's also sitting in the boardroom, engineering the future, contributing to policies, contributing to laws, contributing to action. Tugithina mbere nake munini wa governor wa Machakos Francis Mwagagi niokireire kunyitana kwa President William Ruto na mutongoria wa ODM akiuga nduri na kiguni kuri muingi. Mwagagi oigite atongoria acio eri ni magekora magikio nja ni Wanjiku mwaka wa 2027 kuona kunyitana kwao ni gwa kwiguna okiombe akiaria kanithini wa IC Matu mwena wa Yata. Mwagagi oigite igeria ria kwamurania gicigo gia gatagati gutiagiriire kuona ati kiri na kura nyingi gukira icigo ingi guko bururi-ini. So tuombe hivyo ndio Mungu aweze kutu. My boss governor akirudi tutaongea naye juu ya hii. What he signed is a cooperation agreement. He's very clever. Lakini ametoa watu kutoka chama chake, amepea Bwana Ruto, amewaweka kama kwa leadership ya Assembly, National Assembly, Senate, na tumeona kwa serikali kuna mawaziri. ODM inaendelea, is part of the government. Na hiyo si baya, maendeleo. Lakini kuna kitu nitawaambia, siasa ni mahesabu. So ikiwa Raila na Ruto kuungana kwao wataacha kuua watu wetu, hiyo itakuwa sawa. Because kuna watu walipotea na mafamilia zao wanaendelea kulia to date. Hata wachane na wale wamewaona miili yao, kuna wale hawajawahi onekana kuanzia enzi za demonstrations za Azimio to date kuja kwa Jay-Z. Hiyo ni sawa. Amwambia ikiwa itasimamisha haya mambo pia ni sawa. Hili niliwaambia siasa ni mahesabu. Bwana Ruto kule Rift Valley na Wakamba wetu wale wote wako huko, ile watu wa Mountain Mlima wako huko, yote in the last election alipata 1.8 million votes. Hapo ni kweli? Sasa huyo bwana wameungana naye jana, Luo Nyanza ni 700. Hebu sikia hiyo mahesabu. Alafu unaacha milioni 5, milioni 9 ya mlima, unaenda kutafuta 700,000. Si Mungu anafanya kazi uende nyumbani wewe. Amoni maajabu hapa. Sasa ukichukua hiyo ya mlima, ongeza hii yetu mbili, kwanza hiyo ni karibu milioni 8. Na hapo hujapata new registration. Siasa ni mahesabu. So mimi naomba Raila na Ruto waendelee kufanya kazi pamoja kwa karibu, na waambia twende lakini nyumbani direct. Atongoria kanitha wa Messiah Seventh Day nao ni maikitie muhwa wao hari ngwataniro ya mutongoria wa bururi William Ruto na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga makimoria kumurika maundu maria marahutia Mukenya. Makiaria hindi igongona ria Thabatũ, atongoria kanitha uyu ni moritie atongoria ya eri gukinyanĩria ciĩranĩro ciao iria merĩire a Kenya hindi ya campaign ciao. Moritie atongoria kwaga kwĩyenda na gwethanĩra iturwa cia utongoria no marũmbũyanie na maundu maria marahutia Mukenya. Tuta kanitha uria tungenda kuga ni undu wa muungano ucio wa ODM na UDA ni ati ithuĩ tutire na thĩna, no nĩ atĩ nĩ kwagĩrĩire tũgeciria maũndũ na mwĩcirĩria wa ithe witũ, tondũ mwĩcirĩria wa Ngai ũrĩa twĩtaga Yawe nĩ mwĩcirĩria mwega. Hatikae gũkorwo atĩ hihi rĩu ningĩ andũ mekũngana ũguo ũcoke ningĩ kumĩrĩre maũndũ mangĩ
matangĩgocithia ithe witũ. Muoroto nĩ maũndũ mangĩgocithia kana atĩa. Oguo kũrĩ. Muoroto nĩ ũndũ ũngĩgocithia ithe witũ na njĩra ĩyo ya kũnyita. Tondũ andũ mananyitana rĩngĩ mena ũhinga kana mena ũndũ wa mũthemba no andũ mangĩnyitana na ũkorwo atĩ kĩũndũ kĩu no kĩrehe thayũ thĩinĩ wa bũrũri kana andũ othe no mathiĩ makĩnyitanaga o andũ hao rĩu kanitha nĩguo mũrũgamo witũ hana ndũrĩ against mũthemba kana no nĩ tũrĩ against na ũndũ wothe ũtarĩ mwega. Toguo maranyitanire na opposition nĩ wega magerie gũthikĩrĩria raia ũrĩa rauga. Tondũ ira wa ma nĩ atĩ nĩ kũrĩ na mathĩna mũno mathibitarĩ-inĩ maitũ tondũ SHA wĩira wa ma nĩ atĩ ndĩkoretwo ĩkĩruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ tũraigua mũtongoria wa bũrũri agĩtwĩra atĩ agĩtũmĩrĩria atĩ SHA nĩ ĩkũruta wĩra. Nĩ tũretĩkia ciugo icio arauga ituĩke ciama na ciugo icio nĩ twetereire kuona ikĩruta wĩra nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa arwaru mathiĩ thibitarĩ makona ndawa ona magakora facilities icio nĩ iraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu nĩ ihoya ritũ twahoya atĩ atongoria aitũ nao mathikĩrĩrie ũrĩa ground naguo gũkĩhana. Tũgĩtigana cia kanitha wa Messiah nake President William Ruto tũgĩcokera riboti itũ ya harĩa Kabere ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gũcera gũkũ mũciĩ wa Nairobi cera yake ya thikũ ithano nĩ arathiĩ na mbere na kwarĩria mũingĩ mwena wa Nairobi akĩambĩrĩria na kũrĩa mwena wa Isiri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Kamukunji kũrĩa mũtongoria wa bũrũri akorwo eranĩra maũndũ mothi wa na mbere ta waki wa thoko mwena ũcio ũndũ ũmwe na mĩbango yĩngĩ ya ũthii wa na mbere. Mwandĩki witũ tũgũmenyithĩtie Maũra wa Ndung'u arĩ mwena ũcio tũgũkorwo tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe harĩ we na nĩgetha tũmenyithie ciĩgiĩ icera rĩrĩa president harĩa makinyĩte na nĩkĩ kĩerũ rĩngĩ kĩyumĩrĩtie thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ. Maũra wa Ndung'u nĩ njũĩ ũranjigua ĩmwe kwa ĩmwe Nairobi maũndũ maikarĩte atĩa? Hacio tagaja murari wa Kameme TV uranyamukira ĩmwe kwa ĩmwe kuma kĩharo gĩa Kamukunji gũkũ nĩ kaunti ya Nairobi kuria icera rĩa president rĩkĩambĩrĩirie na icera rĩa president rĩkĩambĩrĩirie gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge gĩa Kamukunji rĩgĩtongoragio nĩ mũmbunge Yusuf Hassan no kwa ndagĩka ĩno president ũkorwo agĩũka hau ũkorwo agĩkĩrugũria mũtaratara wa waki wa nyũmba cia raithi ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere mwena wa Shauri Moyo nyũmba iria nĩ cia ngorofa 25 ririkana waki wa nyũmba ici hau kabere warĩ wambĩrĩrie na ngorofa 13 no president agĩkorwo agĩkiuga atĩ ciongererwo ituĩke nginyagia 25 no ũcio nĩ ũmwe wa mũtaratara ũrĩa president ũkorwo agĩkĩrugũria ndagĩka-inĩ ĩno nĩ amwona matinga makĩrĩ haha ũguo rĩ kuga nĩ egũkorwo agĩgĩthiĩ matinga-inĩ macio gũkĩonereria atĩ mũtaratara ũyũ nĩ wagũrwo gũkĩambĩrĩria hau kabere rũcinĩ nĩ akorirwo agĩkĩhingũra cukuru wa Kamukunji Technical and Vocational Technical Training ũrĩa ũkĩrĩ nĩ wa mathomo megĩmaine na gũkorwo agĩthomithia ayuthi maũndũ matiganĩte no akorwo agĩkiuga atĩ mũtaratara ũyũ nĩ ũgũkorwo ũkĩongererwo nĩguo wambĩrĩrie mathomo megĩmaine na gũthondeka indo cia ngari na akorwo agĩkiuga atĩ ona nĩ egũkorwo agĩkĩrekereria kĩmanjĩ gĩa ciringi mirioni 50 thĩinĩ wa mũtaratara ũrĩa ũkambĩrĩria mweri wa June rĩkana icera rĩrĩa president rĩũkĩte o kiumia kĩmwe kuma magĩa ndũgũ ya kĩũteti na kĩama kĩa ODM kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Raila Odinga na ũririkane kĩharo gĩkĩ gĩa Kamukunji nĩ kĩharo kĩa mwanya mũno harĩ matua ma kĩũteti ma bũrũri nĩ amu gũkũ nĩkuo kaingĩ na kaingĩ Raila Odinga agĩkorwo agĩkĩheana mwerekera ũguo rĩ kuga ndũgũ ĩno nĩ ma nĩ gĩkinyĩte handũ ha gũkorwo atĩ nĩ ĩmatĩte na ũguo gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩa atĩ mĩtaratara yothe nĩ kĩambĩrĩrie gũkorwo gĩkĩrutithio wĩra ya ũnyitanĩri ũyũ ũrĩa president gũkorwo na mũtongoria wa ODM Raila Odinga maugĩte atĩ ti ũnyitanĩri wa ũgayani wa iturwa nĩ ũgayani kana nĩ ũnyitanĩri ũkorwo ũgĩkĩrũmia thayũ ũguo rĩ kuga mĩtaratara maũndũ kama nĩ tũkorwo tũgĩkĩmona nĩ amu ndagĩka-inĩ ĩno ona ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie na gĩkĩro kĩnene na mũingĩ ũgakorwo nĩ ũhoreire mũgarũ na ũrĩa tũgĩkorwo tũgĩkĩona hau kabere na toguo ndakũmenyithia icera rĩrĩ rĩgũkorwo rĩgĩthiĩ na mbere na mũthia gatũrũ ka icera rĩrĩ nĩ gũkorwo gũkĩgĩa na mũcemanio wa mũingĩ kana kĩrĩa tũgĩtaga rally na tũtikĩũĩ nĩ marĩkũ megũcirĩrwo nĩ amu president akĩrĩ na kĩhĩri kĩa atongoria arĩ hamwe na maminista o ũndũ ũmwe na ambunge arĩa makĩnyitaga kana ngwatanĩro ya Kenya Kwanza mbaro ũguo rĩ kuga mũcio tũgũkorwo tũgĩeterera no kwa ndagĩka ĩno egũkorwo agĩgĩũka gĩikaro-inĩ gĩkĩ gũkorwo agĩkĩrugũria mũtaratara wa waki wa nyũmba cia raithi gũcokia studio.
Oya, thank you muno makiria maoro wa Ndungu ni rivoti yegemaini na ishira ria president guku Nyairobi kuria maoro wa Ndungu athiite na mbere kana ukuragithie na mbere na kurumanira na rivoti eno na ni tugukorwo tuikuithiraniria makiria thiini wa mathaa maria makirumirire kana mohoro-ini maitu mathaa imwe na thaa ithatu na uguo ndukiri na undu na umwe ugukorwo ugekuhitukirira. Tugithi na mbere kungina kuone ati bunge ya kaunti ya Kirinyaga ni hitukitie watho uria ukuhotithia kumbo gwa kanjo ya andu aria mari na mawathe thiini wa kaunti-ini iyo. Kuringana na mwikirigiti wa kamiti ya mbeu njithi na Jeda Benson Gaho, watho uyu no utanyite gutigirira andu aria mari na mawathe matiganite ni marumbuyo na njira iria yagiriire na miturire yao yagaciririo. Gaho igite andu aria mari na mawathe matiganite ni makoretwo makihitukira moritu maingi muno makiria riria maretha maundu megie urigitani kurumbuya aria mari na mawathe makiuga ni ndeto mekiriire muhari wa mbere. County ni abitukia watho wa 2023 na rugendo ruru ni rukoretwe ruraihu muno rwambiririe na assembly kana bunge ya kere mwaka-ini wa 2020 na ndio ni mibingo iriko mari nayo no gugikorwo watho uyu utina bitukio bingo yo no ithuita twaingirire ta bunge ya kathatu na ngiuga no nginya to make sure ni twamibitukia na ndirenda gucokeria ngatho muno speaker witu wa bunge Mheshimiwa Muteti ni undu wa gutindika uboro uyu na ningi ndiracokeria abunge amemba aria angi from the bottom of my heart thiini wa ngoro yakwa gitina ni ndiramucokeria ngatho muno tondu ndimukenu muno ona ndiwi ni ciugo iriko ndingimwira fellow MCAs na wa honorable speaker na murutu wa kubitukia bill ino ni ati ni tuonete andu aria mena mawathe thiini wa Kirinyaga county mena challenges nyingi muno kana maundu maingi marabitukira maria maramathenia na ningi tukona county 18 out of 27 nicio ibitukitie watho toyo na bodi no ina maundu maingi na mega for example ni irambiriria kana ni gugakorwo na kuthondekwa kwa board iria igakorwo igiteithia andu a disabilities na ni igakorwo na members aria mara represent andu mena mawathe na nigetha kungikorwo na mathina aria andu ma mawathe mara bitukira makamarehe kwi board ino na magakorwo ni mararorwo na guteithika. For example bursary tanie wabisi wakwa ria tondu ngoragwa MC uria ukoragwo ki represent andu a disability ndikoragwa na kigina kia bursary ndikoragwa una ndururu ona imwe no elected kana MC aria mathure no mo peke yao makoragwa na bia ta icio no body ino yathondekwa ri ni gakorwo igitetera andu aria mena disabilities nigetha makorwo makiona bursary ya kuingira thiini wa thukuru colleges na magie access to education. Hau niho tugukorwo tugitirihira ciigie mohoro maitu gitau kwa ihinda riri na nigetha nake Murwanyo Kavi akorwo akioerera mwaro akorwo agithutreva thiini wa mwigariko iharo-ini tukimenye nicio ciana cia atumia iregarika atia ki mathako. Njitagwo Maina Kiumo mucera wa mbari ya Mutahi mere maathani ndo mwangi nake Maina niawa kuma kuria kaunti ya Itanga kaunti ya Murang'a. Thengi nyothe mu mitambo-ini mutogoretwo ni Dan Wandu mecokia ngatho muno makiria tucemanie hwaini thiini wa tafarira ya Nditi Murano. Kameme TV muthegi wa ruriri. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe
kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi Rauda ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mavirenya kibisa. Aberu Chwadi. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko. Nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience.